Amwe ahuri biacara kuma thitĩnji-inĩ ĩno ya mbathi ya Limuru mokĩrire rũcinĩ kũngania ona gũcokanĩrĩria icunguruma cia matigari ma biacara ciao thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba ĩrĩa marakomborete na kũiga biacara ciao. Maya nĩmo makaya marĩa marĩ namo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩno. Maha marĩtwa njĩtagwo Dorcas Wanjikũ Mbũrũ. Mwaki wanjĩrĩirie kĩndũ thaa 10 nĩguo nyonire ndogo. Kuma rĩu gwĩtana rĩrĩa njĩtanire mwaki ũcio matinahota kũũhoria, no andũ a gũthima moto nĩ mokire, no moka nĩ mateithia, no moka marĩa cerere kũhĩte guothe, indo irĩkĩtie kũhĩa. Kwa nĩ Mĩrĩnya Kairũ wa Maina wa Karano. Ithuĩ ũrĩa tũkuga indo iria ciahĩa nĩ kwa indo biacara iria ciathũkanga haha nĩ indo cia mamirioni maingĩ, indo cia mbeca nyingĩ. Kĩrĩa tũngĩhoya gwĩ thirikari nĩ ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria ũrĩa gũkũ kũngĩteithio gũcoke, andũ acio mateithĩrĩrio gũcoke ũrĩa kũrarĩ. Butchery ithatũ, hena chemist, hena cosmetics, hena kinyuthi. Nĩ biacara nyingĩ ciahĩa, ti biacara igĩrĩ. Tũcenderwo funds ya emergency in case andũ mahĩrwo rĩ, kaunti ĩgakĩrũma mbia na ihenya ĩtegũtinda gweterera approval cia kaunti, ĩkarũma mbia na ihenya ĩgoka ĩgateithĩrĩria arĩa mahĩrwo nĩ biacara, okorwo nĩ kuma boosting stock makaheo tũbeca tũnini magatwara gũcokia stock. Rĩu maikĩtie ihoya rĩa mwanya kũrĩ thirikari ya Kimani Wamatangi gũkorwo na kĩgĩna kĩa mwanya, kuona kũrĩ na ahũri biacara aingĩ mũno matigĩtwo magĩtara hathara, korwo no maheo kĩgĩna kĩu nĩguo meyanjĩrĩrie rĩngĩ ũtũũro wao wa kĩbiacara, kuona rĩu nĩ makurumĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.